Kameme TV. Thaa 3 cia ũtukũ wa tarĩki 13 mweri wa 7 mwaka wa 2024 watindia mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ihinda rĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũrĩ na riboti iria tũgũthagathagĩirie ũtukũ ũyũ, no reke twambe twamũkĩre matemo macio. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mũtambũrũko-inĩ wa mohoro: namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo kware-inĩ ĩmwe mwena wa Mũkuru kuongerereka na gũkinyĩria 13 thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ kũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni. President William Ruto gwathana ũthuthuria mbara nginya ũtabanio nĩguo kũmenyeka arĩa maratabanirie njũragano cia makĩria ma andũ 10 na gũte mĩĩrĩ yao kware-inĩ ĩmwe mwena wa Mũkuru. Ti athuri a Murang'a na ti athuri a Kĩgumo, nĩ igongona rĩa mũndũ ũrenda gwĩka campaign. Ndundu ya athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Murang'a kwĩyeherania na igongona rĩrĩa rĩrarutirwo rĩa kũruma mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno Betty Maina kũrũmĩrĩra ngũrani ciao cia kĩũteti na mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Na kanitha ũmwe kũrugũria mũbango wa kũhandaga mĩtĩ maita merĩ oro mwaka oro ũndũ ũmwe na gũkoragwo na ciumia cia kũhunjagia ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Riboti icio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria na njĩra ĩithĩranĩte oro ũndũ ũmwe na riboti ingĩ iria tũrĩ nacio ũtukũ ũyũ. Hamwe nacio nĩ riboti ya mwanya ĩrĩa tũkũrehagĩra oro mũthenya wa Jumamothi ĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Reke twambĩrĩrie na ici cia kĩeha. Namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgũkinyanĩria na rĩu ĩrutĩtwo kware-inĩ Mũkuru kwa Njenga yaya gũkinya 13 thutha wa makonia mangĩ 5 marĩa marekũĩrwo gũkorwo na mĩĩrĩ kũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ kwara-inĩ ĩno. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mauro wa Ndũng'ũ aratũhingũrĩra mũtambũrũko wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ, mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ makĩria nĩ ĩrũgamire kwa ihinda thutha wa mũingĩ kuga no nginyagia makonia maya 5 matumũrwo nĩguo mekĩre wũira wa mĩĩrĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabithaa a Reke kũrathũkia mĩcinga rĩera-inĩ nĩguo kũharagania mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mwena ũyũ. Mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ makĩria kuma kware-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru nĩ ĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ, ona gũtuĩka mĩhang'o ya ũmũthĩ nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kumana na namba nene ya andũ arĩa megwĩkinyĩtie haha kuona ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere na gwĩkĩra ũira wa kũrutwo kwa mĩĩrĩ makĩria. Maabithaa a rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI mauma na ihinda iritũ rĩa gũkinyia indo cia ũthuthuria harĩa mĩĩrĩ kũigagwo, kuona kĩmumu kĩnene kĩa andũ nĩkĩeyumĩririe gĩkĩenda makonia maya 5 matumũrwo nĩguo kũmenyekane kana nĩ mĩĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtindĩkĩrĩirie mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ĩno kwamba kũrũgamio. Ũndũ ũyũ ningĩ nĩ ũcũngĩrĩirie maabithaa a gĩkundi kĩa Reke kũrathũkia rĩera-inĩ nĩguo kũharagania namba nene ya andũ arĩa megwĩkinyĩtie haha. We do know for sure that 6 bodies are at City Mortuary. That has been confirmed. Now 2 bodies that were collected and from here, we are still trying to find out where they are placed at the moment. And as you have said this morning, 5, those have not been verified. We have the 5 packages that were collected this morning. They haven't been verified, so we have to wait for the verification. Clearly this shows that this is not an incident that happened at once, but rather something that has been happening for a while, because there are bodies that are decomposing and there are bodies that appear to still have, you know, some been, have been dropped there fairly recently. Makiaria thutha ucio atongoria a ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ morĩtie ũthuthuria wa mĩĩrĩ no wĩkwo maitho-inĩ ma ikundi ici nĩguo kũmenyekane wega kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ ici. To ensure that the identities of the victims are scientifically determined for accuracy, we request that the Directorate of Criminal Investigations, the Division of Forensic and Pathology Services, and the National Registration Bureau under the State Department of Immigration to prioritize the collection of the body's fingerprints as quickly as possible. Ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyekana gĩtũmi kĩa andũ aya kũragwo, amwe a andũ arĩa andũ ao matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ maugĩte nĩ maguũrĩirio kĩroto-inĩ igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwarĩ wa nyina. Josephine mi alikuja kwa ndoto on Monday, kaniambia dada yangu alikuwa anataka kuingia kwa nyumba, namwambia eh, si uingie, mbona unatutesa hivyo, tunakutafuta sana. Kaniambia a, mimi niko tu hapa. Kaniambia dada yangu, mimi nasikia baridi, nimeko kwa niko kwa mto. Nikamuuliza kwa mto wapi? Hakunijibu, akadisappear. So on Monday. Thursday nikatoka kazi nikasikia niko tired, sikupika mimi nikalala. Kulala kufikia saa 5 usiku alikuwa amenikujia. Ananiambia dada yangu, nikwambie mi waliniua, walinidunga visu kwa mapaja na kwa shingo. Mi siko mzima, lakini niko kwa maji. Mara kwanza walitoa body 6. From those bodies hakuna hata moja, hatukuona wetu. So hiyo session ya kwanza ikaisha hivyo, wakapeleka body city mortuary. Tukakuwa satisfied kwamba hatuja wetu hayuko hapo, lakini tena the second session tena wakatoa body zingine, lakini hizo sasa walikataa tusiangalie mpaka waende tuende city mortuary. Nĩ kumana na nganja ici rĩu ikundi ici cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ irenda thirikari ĩrekererie namba ya andũ arĩa maraga na ningĩ makoria mũingĩ ũhũre riboti ya arĩa matarĩ maroneka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tukwamba guikara hari o riboti ĩgĩmainie na ndeto ĩyo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athĩte rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kũhĩka mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ matanyihĩire 10 ĩrĩa ĩrahithũkirio Kware-inĩ ĩmwe mwena wa Mũkuru kwa Njenga. Ruto eranĩire atĩ kĩhoto nĩ gĩgũthingatithio na njĩra ya gũkũrana nũ ũtabanĩtie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩatacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Kĩriga kĩa njũragano ya andũ matanyihĩire 10 arĩa mĩĩrĩ yao ĩrahithũkirio kĩara-inĩ mwena wa Kware Mũkuru kwa Njenga no gĩthiĩte na mbere ũmũthĩ, mĩĩrĩ ĩngĩ 5 ĩkĩrutwo kĩara-inĩ gĩkĩ. Gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene ũmũthĩ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩatha rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gwĩka mĩtũkĩ kũmenya ũrĩa mĩĩrĩ ĩno ĩrarigĩrĩirie kĩara-inĩ gĩkĩ. Bado serikali tunafanya uchunguzi. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Ruto atarĩirie atĩ arĩa maratabanirie ciĩko ici cia ũnyamũ nĩ marethanwo nao na gũtigĩrĩrwo nĩ matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtemakuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Otaguo atumia atongoria nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia njũragano ici na makĩria kũrĩ atumia na airĩtu gũkĩrĩkana namba nene ya mĩĩrĩ ĩno ĩmwe yayo ĩrĩa ĩrarengangĩtwo icunjĩ nĩ ya airĩtu a ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ. Tuko na polisi na hata ni mita chache sana mahali ambapo ile mili imeenda kuopolewa ni mita chache sana kutoka kwa police station. Mimi nataka niulize DPP, unafanya kazi gani? Mambo ya kina mama kupatikana maiti kila mahali ni muda mrefu sasa, lakini hatujapata hata mtu mmoja ambaye ameshikwa. Tuweze kujua hawa watu ambao wanafanya mambo haya ni kina nani. It's disgusting. I do not know what kind of cult that is, why anybody would do that to anybody. The organs removed, and I don't know what is going on, but these last 2 years, Kenya has experienced abnormal kind of incidences from Shakahola. Matongoretio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ mathing'ĩrĩirie ũigĩrĩrĩki kuma kũrĩ thirikari, makĩenda ũthuthuria mbaranginyo ũkoniĩ mĩĩrĩ ĩno gũtabanio, magĩkũa njũragano ici ciaya gũkorwo ciatabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi. Mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii umefukua maiti kule Kware, kule ni kule Mkuru kwa Njenga, watu ambao wanawawa kama wanyama. Zile mili jamani, you know there are things that are difficult to speak. Zile mili ambazo zinatolewa mpaka saa hii kule Kwale, msichana ametolewa pade ya Thika Road, ile bendera imekatakatwa, imejazwa kwa mdomo. Hiyo mili toka wapi ndiye ije kudampiwa hapo? Tafadhali, tunataka kutoka kwa serikali, tunataka jibu, tujue ni nani ambaye aliwaua watu na kuja kuwatupa hapo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandĩro. Nĩ tũkwĩhoka atĩ thirikari nĩ kũiga kana nĩ gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra kiugo kĩayo nĩ kĩahinga harĩ gũtabania ũthuthuria wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Kwale nĩguo kĩhoto kĩrũgame. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ. President William Ruto nĩ ateteire itua rĩa gũbuta wĩra ndundu yake ya minista, akiuga kĩoneki gĩake nĩ kũmba thirikari ĩrĩ na ũthiũ wa kĩbũrũri nĩguo kũmũhotithia gũkinyanĩria ũthii wa na mbere wa bũrũri, kũhũrana na ciĩko cia ungumania na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. President ũrĩa watinda kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ athingatĩte mũingĩ wa bũrũri gũthingatithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩheana mendekithia ma ũrĩa bũrũri ũbatiĩ nĩ gũtongorio na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ mũndũ kana gĩkundi oro gĩothe, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Mwaũra wa Gunya. Icera rĩa mbere rĩa kĩwĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kumanĩrĩra gũbuta wĩra ndundu yake yothe ya minista na gũtigia ũmwe rĩmwerekeirie nginya kaunti ya Elgeyo Marakwet kũrĩa arugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũkũria kaunti-inĩ ĩno. Mbere ya gũtetera itua rĩake akiuga rĩu mũbango wake nĩ kũmba ndundu njerũ ya minista ĩrĩ na ũthiũ wa Kenya yothe na ĩrĩa ĩkũmũhotithia kweherera harĩa akinyĩtie na gũtwarithia bũrũri na mbere. Ile serikali tumefanya nayo kwa miaka miwili imetufikisha hapa. Sasa tutaanzisha serikali ingine ambayo itatupeleka mbele, ambayo itatusaidia mambo mawili. Ya kwanza ni kuongeza kasi kwa ile development na ile program tuko naye. Na agĩtetera mũbango wa kũmba thirikari ya ũrũmwe, President augĩte ihinda nĩ ikinyu Akenya othe kũigua makuruhanĩtio harĩ kũmbwo gwa thirikari kũrĩa gwa itĩna rĩa mbere kwa ihinda iraya anyitanĩire na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kĩng'ang'a-inĩ, akiuga arĩ mũbango-inĩ wa gũkuruhania atongoria othe hatarĩ gũthutũkania mĩthingi ya kĩũteti, kĩndini ona kana gĩkabira. Mimi nimesema ya kwamba nitaongea na viongozi wote, tuungane, tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote na itafanya kazi sio ya ubinafsi, sio ya chama fulani, sio ya kikundi fulani, sio ya sehemu fulani. Kenya, kazi ambayo itaunganisha taifa letu la Kenya. Utafute mawaziri ambaye watakusaidia kufanya kazi, mawaziri ambaye hawana kiburi, mawaziri ambaye hawaingia mambo ya siasa, watakuwa na wewe kukusaidia pamoja na sisi, ndio tusongesha Kenya yetu mbele. Mũnini wake Rigathĩ Gachagua atongoririe atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ gũtũgĩria itua rĩake gũbuta wĩra mamĩnĩsta othe, akiuga arĩa megũka mabatiĩ gũthoma kuma kũrĩ arĩa mabutĩtwo wĩra na metheme gũcahĩkĩra Akenya rĩrĩa mahũna ona kana gwĩthũnũrĩra Akenya kuona wĩra wao wagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Kwa hivyo, Your Excellency, ours is to assure you of our 100% support as you reconstitute your government so that you can get a good team that will create efficiency, that will create harmony, that will put the people of Kenya before their personal interests. Itua rĩrĩ na kĩhĩri kĩa mogarũrũku marĩa president akoretwo agĩtabania thirikari-inĩ ciumanĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri, makĩendekithia kuona ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ, kũnyihio kwa mahũthĩro ma thirikari, kũng'ethanĩrwo na ciĩko cia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ hamwe na mangĩ, kũrĩa ica ikuhĩ ngũĩ ciatuthũkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ya mũingĩ. We have only one country called Kenya and we don't have a spare nation. Kwa hivyo hii tuliyo nayo tusikubali iletewe fujo, iletewe maafa, Wakenya wapoteze maisha, mali tuharibu kwa sababu ya mambo ya siasa. Hatuna nchi ingine ya kuhamia. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrio nĩ akenya nĩ kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kwa Ruto ta mũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa president hamwe na atongoria angĩ mateanĩirie makiuga bũrũri wa Kenya wathagwo nĩ gatiba ya bũrũri, na makĩria mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo harĩ kũmba kana kweheria thirikari wathani-inĩ nĩ ĩtarĩirio wega kĩwatho. Na katiba ina kanuni zake, na hizo kanuni ni kwamba wananchi ndio wanatoa uamuzi kupitia kwa kupiga kura baada ya muhula wa miaka 5. We cannot afford, for whatever reason, to cause chaos, to cause anarchy, to destroy the peace of our nation, to destroy property. There cannot be any justification for any Kenyan to lose life. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ na gĩcunjĩ kĩngĩ tũrakũnengereria oro rĩu, ndũgathengie mũtambo. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Ĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Rĩu twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ Rufa nĩ yugĩte sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrorete gũkobobana kuona makĩria ma thibitarĩ 140 guothe bũrũri-inĩ nĩci kana nĩcicerithĩirio kwamũkĩra kĩgĩna kĩa NHIF kuma kũrĩ thirikari nene na rĩu arwaru matigĩtwo magĩtangĩka. Ngwatanĩro ĩno yugĩte mathibitarĩ maya matirahota gũtangĩkĩra arwaru ũrĩa kwagĩrĩire kuona thirikari ĩrĩ na thirĩ wa thibitarĩ ici wa ciringi birioni 29 tũrĩa tũramenyithio nĩ Gathoni wa Ng'ang'a. Rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩrĩire gũcenjia mũtaratara wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuma NHIF nginyanagia mũbango-inĩ mwerũ wa SHIF, noguo thirĩ wa NHIF kũrĩ makĩria ma mathibitarĩ 140 guothe bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kũhotomia motungata ma ũrigitani. Gũkinyanĩria na rĩu thirikari ndĩhotete kũrĩha thirĩ wayo wa mũbango wa NHIF wa ciringi birioni 29 kũrĩ mathibitarĩ maya, na ũguo sekta ĩno gũkorwo ũgwati-inĩ wa gũkobobana kũrũmĩrĩra mathibitarĩ maya kũremwo nĩ kũheana motungata mayo rungu rwa mũbango wa NHIF. Makĩaria marĩ gũkũ Nairobi, arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe RUPHA matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo ndagĩtarĩ Brian Lishenga nĩaugĩte mathibitarĩ maya matigĩtwo matarĩ na ndawa gũkũ arwaru a mĩrimũ ya higo, kansa hamwe na arĩa marabatara motungata ma ũthĩnjani magĩtigwo hatĩka-inĩ. We have a financial crisis within the healthcare. In our view, the health sector is sinking. We have no drugs. We have fallen back on payments for rent, payments for salaries for our employees. And even if you have been following, a lot of our businesses have been gracing auctioneer listings. Lishenga ningĩ nĩaugĩte nĩmanyitĩte mbaru itua rĩa igoti inene rĩa gũteanĩria mũbango mwerũ wa SHIF nĩguo ũkorwo ũtabanĩirio mogarũrũku na ũkuruhanie mawoni ma mũingĩ mũbango-inĩ ũyũ ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Now that the High Court has given you an opportunity to redo the bill, we want a phased transition. We are for reforms. We support reforms. Ningĩ ngwatanĩro ĩno nĩ yendekithĩtie mũtaratara wa gũcenjia mũbango wa NHIF nginyanagia mũbango-inĩ mwerũ wa SHIF ndũkahĩkwo no ĩndĩ ũheo ihinda rĩa mĩaka 2 nĩguo ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ cikorwo na ihinda rĩa gũthũrimwo kana nĩ ikinyanĩire na Akenya othe makorwo meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango ũyũ mwerũ. Will allow you to create primary healthcare networks. Will allow you to test the health information exchange. Will allow you to reconcile the healthcare bills that have been pending since 2019. The 2 years will allow public participation to happen. We do not have to rush and do everything within 3 months. Oho nĩ yendekithĩtie bodi ya NHIF ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Injinia Michael Kamau kwerũhia kandarathi cia mathibitarĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩguo kũhota gũtangĩkĩra arwaru hatarĩ mĩhĩnga. The first amendment that Parliament should do is amend clause 6 of the transition of the first schedule, of the first schedule which has boxed it into 1 year. Amend that one. Give yourself even a 3-year transition. We are not in a hurry. Where are we going? We need to do this, we need to do it the right way. Rĩu nĩ morĩtie honge ciothe cia thirikari iria irĩ na thirĩ wa mathibitarĩ maya irekererie kĩgĩna gĩkĩ narua ta ũrĩa kwahoteka. Mwananchi does not owe NHIF money. The people who owe NHIF money are government agencies, parastatals, sagas. These are the people who are not remitting money. Kũhana ũguo ngwatanĩro ĩno nĩyonanĩtie wagagu wayo wa kũhotoma kwa mĩario gatagatĩ ka anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuona gĩturwa kĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩ ũtheri thutha wa President William Ruto kũbunja ndundu yake ya maminista mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ndundu ya athuri a kĩama kĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ yeheranĩtie na igongona rĩrĩa rĩrarutirwo rĩa kũruma mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo Betty Maina kumana na ngũrani ciao cia kĩũteti na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Igongona rĩrĩ rĩrĩkanĩte gũtabanĩrio kwa mũciĩ mũndũ itũra-inĩ rĩa Njora Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kũrĩa athuri na atumia maronekana makĩũraga nyũngũ na indo ingĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie aratarĩria, athuri aya maugĩte mũtongoria mũthure ndarumagwo ĩndĩ nĩ kwarĩrio agĩcokagio na mũciĩ. We Betty Maina nĩwe wainĩire nginya mũtongoria wa bũrũri ũkĩmwĩra atĩ we Atĩ atĩ athiĩ na wega mathi, nyĩmbo cia mathiko ũkĩraga andũ ũrĩa Uhuru witũ arĩ mũru. Igongona rĩrĩa rĩratabanĩtio kaunti-inĩ ya Murang'a rĩa kũruma mũmbunge wa atumia Betty Maina nĩ gĩkundi kĩa athuri na atumia kumana na ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka mũmbunge ũyũ na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Rĩu athuri a ndundu ya kĩama kĩama nĩ meyumĩrĩtie magĩũkĩrĩra atabania igongona rĩrĩ. Nĩ tuonete mahĩtia marĩa ũhĩtĩirio nĩ mũirĩtu ũyũ witũ rĩ, nĩ tũherete handũ hake na nĩ tũgũkũria ũke kĩgumo tũke tũkũherere maitho kwa maitho. Kũringana na athuri aya, gũtirĩ igongona ona rĩmwe marutĩte rĩa kũruma mũmbunge ũyũ, kuona gĩkũyũ-inĩ mũtongoria mũthure ndarumagwo. Athuri athuri matarĩ athuri mokĩte magatuĩka nĩ mekũruta igongona na ti athuri moĩkaine, matiũĩkaine gũkũ mwaki-inĩ wakwa na gũtirĩ kũndũ moĩkaine area ĩno yothe. Makaruta wĩra wa kũraga nginya nyũngũ, nginya kĩnya na nginya kũraga nginya kĩnya gĩa ũcũrũ na nginya kĩnya kĩna maĩ. Magacoka magekĩra nongorio njũru mũno ĩrĩa marorongoragĩria mũirĩtu ũrĩa women rep witũ wa gũkũ gwitũ, ũrĩa ithuĩ tũmũĩ wega na tũkamũmenya mũirĩtu ũcio ndarĩ ũndũ angĩkorwo naguo mwena ũkoniĩ athuri a kĩama na tũngĩgweta ũhoro wake ũru wake. Mũndũ ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ ndangĩrumwo, ũrĩa ekaga nĩ gweterera hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ, mũkamĩra mũgacuka kĩ? Mĩtĩ. Ti athuri a Murang'a na ti athuri a Kĩgumo, nĩ igongona rĩa mũndũ ũrenda gwĩka campaign na nĩ tũkũmũria please rĩtwa rĩa deputy president rĩtige kũhũthĩrwo gũkũ gwitũ Murang'a tondũ ithuĩ tũtirĩ handũ twĩna haro nake. Athuri aya maugĩte arĩa maratabanĩtie igongona rĩrĩ ti a ndundu ĩno ya kĩama kĩama, kuona kũringana na ũndũire wa mũgĩkũyũ atumia matiĩtĩkĩrĩtio kũruta magongona. Ona atumia nao no tũmathaithe makorwo makĩmenya maũndũ marĩa makoragwo magĩka atĩ makĩruta, nĩ tondũ ngemi ya gatano ĩrĩa ĩigĩirwo mwana wa kahĩĩ ya ũgongoni mũtumia ndoigĩirwo. Koguo mũtumia gũtirĩ igongona thĩinĩ wa gĩkũyũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta makĩria ta rĩu rĩa kũruma ona rĩa kũrathima ndagĩrĩirwo. Magongona ma ũndũire witũ no twende kũria atumia matige kũmaingĩrĩra tondũ nĩ magongona marathime na nĩ magongona marĩ njĩra ĩrĩa marutagwo nayo. Koguo rĩrĩa ti igongona rĩrarutagwo nĩ mũndũ ũranyitirwo marie ndeto cia ũteti na nĩgetha atĩ mathiĩ marute wĩra wa kũruma woman rep wa Murang'a. Mongereire atĩ igongona rĩrĩ rĩatabanĩirio kwa mũndũ mũciĩ na rĩtiagĩrĩire na rĩaya kũrehe maũndũ moru mũciĩ-inĩ ũyũ angĩkorwo mwene ndegwĩtherithia, kuona nĩ kũrĩ kũndũ kwamũre gwa kũrutĩra magongona. Ũndũ ũcio nĩ twamũtũmĩra mũthuri wa mwaki ũrĩa ũmũkuhĩrĩirie nĩgetha athiĩ arĩrio erwo atĩ mũndũ egwĩka ũguo nĩ athiaga kũrĩ athuri nĩgetha agatherio tondũ maũndũ marĩa mareka maya gũcoka kũmũrĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Atongoria a makanitha mathiĩte na mbere na gũtũgĩria itua rĩa President William Ruto rĩa gũbunja ndundu yake ya maminista, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũmũhe kanya ga kwamũra andũ arĩa matungatagĩra marĩ na ũigĩrĩrĩki na waragania. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Redeemed Gospel gũkũ bũrũri-inĩ John Gĩtonga. Atongoria aya maugĩte kĩrĩa kana kĩrĩa Akenya marenda nĩ ũtheri mĩrutĩre-inĩ ya wĩra hamwe na atongoria makũhota gũteithia kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa gũbunja ndundu yake ya ministers rĩonekete gũtũgĩrio nĩ atongoria a ikĩro ngũrani. Atongoria a makanitha makiuga rĩu president arĩ na kanya ga kwamũra andũ arĩa marendwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Redeem Gospel Kenya John Bankoski Kitonga makĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Nyahururu igongona-inĩ rĩa kwamũra John Kariuki gũtuĩka mũthikabu wa kanitha ũyũ mwena ũyũ wa Nyahururu. Atongoria aya nĩ matũgĩrĩtie President William Ruto nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ. We see a president that listens to the people. We see a president that is exercising his role as the leader of this nation to be concerned with the plight of the mwananchi on the ground. So we are supporting what he has done, and we are also thanking the Gen Z to be able that they have been able to raise their voices and we have listened and we have heard. Mendekithĩtie ndundu ya mĩnĩsta cia Ruto ekwamũra makorwo nĩ andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki, wĩnyihia, waragania na merutĩire gũkũra akenya mathĩna-inĩ marĩa magomeire bũrũri. We want a bipartisan approach whereby people are vetted well and they are able to go through the parliamentary process so that we can get the best leaders who have a track record for development. Acagũre andũ matarĩ na maroro ma ungumania ona akĩcagũra aririkane andũ ethĩ tondũ nĩ tuonaga kaingĩ nĩ kũrĩ na gũcokia andũ arĩa matũrĩte mothiũ marĩa ma tene. Koguo rĩu nĩrĩo ihoya ritũ na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno o rĩngĩ nĩ tondũ wa gĩko kĩu arekire. Atongoria aya nĩ macakaĩte ciĩko cia ũnyamũ cia ũragani iria ikoretwo ikĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga thirikari ĩrĩ na gĩbarũa gĩa gũthuthuria andũ arĩa maragera ngero ici cia magigi. It is the young people that will take over from the older ones. Transition is very important. When our young people are dying left, right and center, it also hurts us. And we pray that this spirit of death will end in our nation. We want our young people to be given the full rights and to be able to exercise their political views without fear or condemnation of any kind. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho mũno Francis kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini, tũrĩ ona maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie gũkũ, nĩ tũgũcokereria. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467, 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria, reke twambe tũcokererie ciĩgiĩ ũteti na President William Ruto aya kũhũthĩra mweke wa kũmba ndundu njerũ ya a-minister gũbanga ndama cia ũteti wa mwaka wa 2027, makĩria gũgĩthingatwo atĩ kana gũkĩringithanio na mogarũrũku ma kĩũteti marĩa marehetwo nĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Mũhwo ũyũ ũheanĩtwo nĩ athomi a maũndũ ma kĩũteti rĩrĩa amwe a atongoria manyũrũrĩtie mũcemanio ũrĩa ũratabanirio gatagatĩ ga President William Ruto na atongoria athure kuma Mount Kenya kũmaiguithia kana kũgeria kũmaiguithia wĩgiĩ kũmba thirikari ya ũrũmwe. Mũcemanio ũrĩa ũratabanirio nĩ President William Ruto na atongoria athure matanyihĩire 60 kuma Mount Kenya ũrarĩ na matanya ma President kũgeria kũiguithia atongoria aya wĩgiĩ mũbango wa gũkuruhania mũng'ethanĩro harĩ ndundu njerũ ya amĩnĩsta gũkĩonekana ta gĩcigo gĩkĩ gĩgũkorwo na ũregani mũnene na ta kũngĩkorwo na ũhotekeku atĩ gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩkũrwo nĩ imwe cia iturwa harĩ inyanya iria irarĩ na andũ a kuma mwena ũyũ ndundu-inĩ ĩrĩa ĩrabunjirwo. Mũcemanio ũcio wekirwo ũtukũ na wekĩirwo Muthaiga. Mũcemanio ũcio wetĩtwo nĩ Kĩmani wa Ichung'wa, majority leader, kwoguo deputy president ndarĩ kuo. Rĩu tũtirĩ na ũma atĩ nĩ tũgũcokerio itĩ icio nĩ tondũ tũtũire tũrũaga. No athomi a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ President Ruto aya gũkorwo arahũthĩra mweke wa kũmba ndundu njerũ ya minista gũbanga ndama ciake cia ũteti wa mwaka wa 2027 rĩrĩa agakorwo agĩetha gũthurwo rĩngĩ, no ningĩ gatagatĩ-inĩ ka ũteti ũcenjetie ũthiũ. Rĩu tũraigua President akiuga atĩ nĩ akũrora mĩena na mĩena, na nĩ mũĩ karũgano kau kanekĩka Kenya, atĩ kuga mĩena na mĩena nĩ kuga kũrĩ andũ a kũrehera mũrango wa thutha moke maingĩre thirikari-inĩ. Icio no ndĩciĩtire ciĩtagwo ciĩtagwo preparation cia succession, cia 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 election ĩrĩa tũrorete ya 2027, no itirĩ na cure kĩa any economic situation ya ũmũthĩ kana any political situation ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ, tondũ tempers itingĩcoka thĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa President agũkorwo akĩhũthĩra kandi-inĩ ici nĩ kũrehe mwena wa mũng'ethanĩro hakuhĩ, ĩno akĩmĩhũthĩra ĩrĩ njĩra ya kwenda kũng'ethanĩra na ũteti wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, no ningĩ kũrĩ na woni ũtiganĩte wa kana nĩ arĩmatha kĩrĩa atanyĩte mũbango-inĩ ũyũ. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations with the aim of setting up a broad-based government. Na ũrĩa arauga nĩ atĩ nĩ arenda gũthondeka thirikari ya national unity thĩinĩ wayo ĩrĩ na andũ a Azimio. Tondũ ũkĩrehete Raila thĩinĩ wa thirikari, ũgakĩrehe Kalonzo thĩinĩ wa thirikari akorwo nĩ egũgĩũka, nĩ ũgagĩkorwo rĩngĩ atĩ ona ũgĩkorwo kĩrĩma nĩ gĩgũkorwo kĩgatĩte, ũkĩrĩ ona nabathi ya gũkorwo atĩ nĩ ũkuona atĩ mbara ya gũcoka gĩtĩ gĩaku kwĩna raithi ya gũcoka gĩtĩ-inĩ. We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen. Hamwe na ũguo, kandi ĩngĩ ĩrĩa agũkorwo akĩigĩrĩra metha-inĩ nĩ ya kana ndundu yake ĩgũkuruhania ataaramu kana ateti, makĩria thutha wa mbeũ njĩthĩ gũteta nĩ ũndũ wa minista arĩa mararĩ kuo gũkĩonekana ta matararutaga wĩra wao ũrĩa gũbatiĩ. Nĩ anjĩtie kũ operate na panic, tondũ rĩu ũrĩa areka rĩ, areka kũringana na dictates cia Gen Z ũrĩa maramwĩrĩte. O ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrehe nyũmba andũ makuruhanĩtie na ũteti mũno, noguo ona kĩa mũgũthumbũra nayo ona gũthiĩ na hau mbere. Our president needs the Solomonic wisdom so that he can deal with the things he can see and the things that he cannot see. Mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩcũngĩrĩirie ateti othe gũcoka magomano-inĩ ma barabara nĩguo gwetha njĩra ya gũkuruhania mbeũ njĩthĩ magĩbanga ũteti wao wa matukũ-inĩ ma gũka, na kĩũria gĩa kana president nĩ akũheana nabathi nyingaingĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ kuona nĩo maracũngĩrĩirie mogarũrũku maya mothe no kĩreyumĩria haha, na angĩkorwo hihi matigũkuruhanio ningĩ gũkagĩa na ndereti ya nĩ atĩa ũndũ ũyũ ũngĩkora president agĩte mweke wa kũnyitwo mbaru nĩ mbeũ njĩthĩ mwaka wa 2027. Tũgaga tũracaria thirikari twake na mbeũ njĩthĩ, na koguo nĩ agĩrĩire kũrora out of the 20 or 21 or 22 cabinet positions, itĩ ithatũ kana inya nĩ cia gũkorwo cia mbeũ njĩthĩ. Tũrona William Ruto ũratuĩka very reactive instead of proactive. Proactive nĩ kuga atĩa? Nĩ angĩathomete na agathikĩrĩria mathĩna ma bũrũri, na nĩkĩo eragwo kaya takinyagĩrio intelligence report. Gũkoretwo na mendekithia ma atĩ president nĩ abatiĩ kũnyihia ndundu ya minista kuma 22 nginyagia 15 ũguo, na gĩkĩ no kĩgeri kĩngĩ kĩng'etheire president, makĩria akĩgeria gũtukania maũndũ marĩa arabatara gũthingata na kũgeria kũrehe ũigananu wa icigo itiganĩte cia bũrũri, na ũyũ no ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũnyitanĩte na mĩbango yake ya 2027. Cabinet ĩrĩa ĩrarĩ kuo ĩrarĩ na inclusivity, tondũ gũtirĩ region ĩratigĩtwo na thutha. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa kwa baba kwĩna ma PS na kwĩna cabinet minister, koguo ti kuga atĩ ũmũthĩ nĩguo egũcenjia. Wathiĩ gwa Kalonzo Musyoka kwĩna ma minister merĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũingĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ ũrakarĩtio nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũcenjio gwa tabarĩra ya ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ ya mũigana wa ciringi mirioni mĩrongo ĩna gũkĩrĩkana mbeca icio rĩu irongoreirie kũgũra matangi ma maĩ ma thukuru. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambũi wa Mwangi aratarĩria tabarĩra ĩno yaheanĩtwo nĩ rũhonge rwa maĩ ũheani wa maĩ kana rũhonge rwa ũheani wa maĩ rwa Athi Water. Mũingĩ wa Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya ũtũire na kĩgirĩko kĩa wagi wa maĩ matheru matũũra-inĩ mao. No kuma mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, kĩgirĩko na mĩtangĩko ĩno ĩkoneka ta ĩgũkinya mũthia thutha wa rũhonge rwa maĩ rwa Athi Water kũheana tabarĩra ya gũtambia maĩ ma kũigana ma ciringi mirioni mĩrongo ĩna ta ũrĩa marũa maya marĩa nĩ ma tarĩki mũgwanja mweri wa kerĩ maronania. Kwaga maĩ nĩ tũthĩnĩkaga mũno tondũ rĩngĩ okorwo nĩ ũgũthiaga gĩbarũa ndũngĩthiĩ gĩbarũa ũtarĩ na maĩ macio. Ng'ombe nĩ irĩnyua maĩ na no mũgongo waku ũbataraga gũkorwo ũgĩtaha maĩ macio. Ũguo nĩ tũgiĩkaga mũno, korwo tuona maĩ thĩinĩ wa mĩciĩ no tũkorwo tũgĩteithĩka mũno. No ona gũkĩhana ũguo, mwĩhoko wa aikari a Gĩtugĩ wa kũninĩrwo nyota ũkoneka ta wathinĩkana thutha wa tabarĩra ĩno kwĩrĩkana nĩ ĩcenjetio na kĩgĩna gĩkĩ gĩkerekerio kũgũra matangi ma maĩ ma mathukuru. Marũa maya tũhithũrĩtie kuma wabici ya mũmbunge wa Mathioya makĩonania gũthamio gwa kĩgĩna gĩkĩ. This is over 40 million na 40 million nĩ mbeca nyingĩ mũno idivertĩtwo igũre matangi na matangi nĩ maheanagwo kinya nĩ women rep na nĩ maheanagwo kinya nĩ well wishers. Kwoguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici 40 million irutĩtwo nĩ Athi Water Works itikadivertwo na itigacenjio ciĩkĩre maĩ the last mile Mathioya. Aikari marauga korwo tabarĩra ĩno yakinyanĩrio ũrĩa kwabangĩtwo, ũndũ ũyũ nĩ ũngĩamaninĩra thabarĩ iria matũraga mathiaga kũraihu magĩetha maĩ matheru njũĩ-inĩ. Ona ũngĩtũrora mĩgongo ĩkoragwo ĩcũnũkĩte nĩ gũtaha maĩ, tũtiũkĩte mbara na mũndũ. No tũrenda twĩkĩrĩrwo maĩ thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tondũ matangi marĩa maratwarwo cukuru hatirĩ handũ ma gũtũteithia ithuĩ. No ũndũ ũrĩa tũkwenda nĩ twĩkĩrĩrwo maĩ nĩgetha tũteithĩke tũige mĩtũngi thĩ. Tũcokete kũigua tũkũreherwo matangi thukuru, nĩ tũkũrigwo matangi mangĩtũteithia atĩa, tondũ tũtingĩhota kũgĩra maĩ cukuru tũtware mĩciĩ gwitũ. Ũguo tũngĩkĩrĩrwo maĩ mĩciĩ nĩguo tũngĩkena nĩgetha ciana citũ ona no ikue ithiĩ namo thukuru. Kwoguo nĩ twaregana na ũhoro wa matangi, ithuĩ tũrenda maĩ. Rĩu mahoete rũhonge rwa Athi Water kwaga gwĩtĩkĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtwarwo mwena ũngĩ na kũria mũmbunge wao akinyanĩrie tabarĩra cia ũtambia wa maĩ ta ũrĩa erĩire mũingĩ no ti kũgarũra tabarĩra ĩno na gũmĩtua matangi ma maĩ ma mathukuru. Tũgũkĩra mũmbunge witũ atige kũingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ maĩ. Maĩ marekwo maingĩre mĩciĩ no mathukuru matiratũteithia tondũ thukuru ndingĩgĩra maĩ. Ona ingĩng'arĩra hau hakuhĩ na thukuru ndingĩgĩra. Tũtigwĩtĩkĩra ithuĩ andũ a Mathioya gũcoka na thutha about the last mile. Ũcio nĩguo tũrenda. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Reke rĩu tũhũgũkĩre gĩcunjĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie. Kanitha ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrugũrĩtie mũbango wa kũhandaga mĩtĩ maita merĩ oro mwaka oro ũndũ ũmwe na gũkoragwo na ciumia cia kũhunjagia ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Kanitha wa Word of Life ũranjĩrĩirie mũtaratara kana mĩtaratara ĩno gĩtomboya-inĩ kĩa ũndĩrĩ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ombire thĩ na igũrũ, Mũthenya wa mbere akĩũmba mũthenya na wa kerĩ akĩũmba matu. Wa gatatũ nyene nĩ ombire thĩ nyũmũ ndia mĩmera na mĩtĩ ĩtiganĩte, na wa kana akĩũmba mweri na njata. Mũthĩ wa gatano nyamũ cia maĩ-inĩ nĩ ciombirwo gũkũ wa gatandatũ nyamũ cia thĩ nyũmũ na mũndũ arĩ wa mũthia, na thutha wa gũthũrima ũũmbi wake akiuga nĩ mwega. Responsibility over our creation comes all the way from the Garden of Eden, where God says to Adam and Eve that they should keep and they should feed. It means that they have to nurture the nature. No kwa ihinda rĩrĩ ũũmbi ũyũ ũronekana ta ũtarĩ mwega. Ti kwega tondũ andũ makoretwo makĩthũkia, ũgakora magĩita plastics, magakorwo magĩtinia mĩtĩ, magathũkia marũĩ, ũgakora andũ marathiĩ tu magathũkia marũĩ, kana angĩ makarĩma hakuhĩ na rũĩ, tĩri ũkaingĩra rũĩ. Kimani Mũngai mũmemba wa Word of Life oigĩte kwa ihinda rĩrĩ thĩ ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũthũkangia mũnene na ũcenjia wa rĩera nĩ mĩtugo ya mũndũ. I think there's a lot of carelessness in the way that we dump waste. For example, how we handle our waste. We are not careful where we throw it. The whole issue of cutting down trees and cutting down good environmental spaces to put up concrete spaces, which is like our cities, what our cities and our towns look like, are really, we are not being good stewards. Ongereire ũcenjia wa rĩera ũtuĩkĩte gĩtango bũrũri-inĩ mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku andũ mahiũ na nyamũ cia gĩthaka makĩnyarirĩka nĩ wagi wa irio na ica ikuhĩ mbura ya mũiyũro ĩrĩa yoragire andũ makĩria ma 200 na gũtua makĩria ma 200,000 ethai a ũcenjia wa rĩera. As a member of a church, I'm very happy to see that our church is taking a forefront in conserving the environment. We all know what's happening with climate change, the challenges that the world and even Kenya and Africa and Kenya are going through. Nĩ ũndũ ũyũ, kanitha wa Word of Life rungu rwa mũtungatĩri TD Kasuku nĩ wĩiyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na ũhandi wa mĩtĩ. In our environment is where we find our food. It's where we build our houses. It is where we find shade when it is heavy raining or when it is so hot. Ũhandi wa mĩtĩ ũrahanĩkire gĩtomboya-inĩ kĩa Ũndĩrĩ mwena wa Gĩkũyũ kĩrĩa nĩ kĩhumo kĩa rũĩ rwa Nairobi ũnyitanĩri-inĩ wa kanjũ ya ũtheria wa njũĩ cia Nairobi arata a Ũndĩrĩ na rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtĩ KEFRI. The church must speak out when there is cases of environmental pollution, and at the same time the church must be at the center stage of any conservation effort. Uge wa mũtungatĩri Kasuku hĩndĩ ya ũhandi ũyũ wa mĩtĩ ahinyĩrĩirie kanitha ti wa gũkũ thĩ no wĩ gũkũ thĩ na no nginyagia ũramate marĩa matũrigicĩirie. God created the environment before he creates man. We can't live without our environment. Killing our environment is killing ourselves. Mwena-inĩ wake Triza Kimani nĩorotete etĩkia nĩ kũnyita itemi harĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Koguo nĩ responsibility ya mũkristo kũ make sure environment nĩ njega, tondũ pia warega kũiga environment wega rĩ, pia ĩrehaga mĩrimũ. Koguo kũrora environment wega rĩ, pia nĩ gũtũma ũkorwo na mũtũrĩre mwega na maica maraihu. No kĩũria kĩnene nĩ ĩ hihi nĩ mehia gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie? We ũhuana ta ũrĩa arahenania na ta ũrĩa areka macio mangĩ mothe, tondũ mwĩhia nĩ mwĩhia. Ona gũtinia mĩtĩ na gũtũma ũrĩa ũrathũkangia kũthiĩ kũ affect andũ angĩ rĩ, akĩrĩ rĩhia. David Wakoge mũmemba wa arata a Ũndĩrĩ akĩũria kanitha kuoya kamweke kũhoyagĩra mĩtitũ-inĩ. Majority of the churches we have in Kenya are urban churches, and you find that even the congregants do not have spaces where they can go and interact with nature. We know that petitions, prayers, most of the time are done in solitude, in quiet places, and the most quiet places on earth are found in nature. Ondiri has a circumference of 3.3 kilometers. It has some spots that can be used for prayers. It has spaces that can be used for worship, for fellowship, and whereby the church can feel the closeness to nature. Because if you look at the Bible, most of the events that took place were nature based. Na nĩguo gũcokia rũĩ mũkaro kanitha ũyũ nĩ ũrĩhandaga mĩtĩ maita merĩ oro mwaka gũthomithia na kũnyitanĩra na makanitha honge cia thirikari na ikundi cia kĩũmbe kũhunjia ndũmĩrĩri ya marĩa matũrigicĩirie. Teaching and training, I believe those are the two things that human beings, that the church can promote in order for us to, to tackle all the issues that are related to our environment. Ũndũ ũngĩ wa mwanya nĩ atĩ kanitha ũyũ nĩ ũrĩtabanagia mahunjio ma marĩa matũrigicĩirie. Having seminars, having more broadcasts, we can, why not have some, some environment Sunday services? I believe it can also be part of what we can do just to keep that partnership. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ĩngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu, na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga star 811 star 617 hash. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wadieko, Unja, Otobekono. Barĩa gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place fourth floor. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na ũnyinyi witũ. Na hero boko guthakira haha. Yes. Tho mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malĩ kwĩlolela, no malĩ kwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Ndaciarirwo na wathe ndĩ mũnini. Kũrĩ andũ manyararĩte mũno, andũ mena mawathe, na kũrĩ andũ angĩ nao metha nyingĩ mũno. Wambe wĩĩtĩkĩre atĩ niĩ ndĩ na wathe na nĩ wathe ũtagacenjia. Niĩ ndiĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ ngamera magũrũ. I am a living testimony. Njĩtagwo Martin wa Janet, thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩ tondũ kĩ ndĩkũrehagĩra ndungata ya Ngai. No ũkorwo ũrarĩo nĩ ũndũire na wĩ mũhonoku na nĩ wendete Ngai. Gĩthima kĩa muoyo nĩ kũhe mũndũ mwĩhoko. Simon ndiũĩ nĩkĩ ekire, ndingĩhota kũmenya tondũ ndwari ĩno nĩ ndwari ya ũkĩgu. Rĩu nĩ twaingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũkũnengererie makĩgiĩ kana riboti cikĩgiĩ mathako. Tũkwambĩrĩria na ici cia atĩ makĩria ma ateng'eri 5,000 nĩ manyitire itemi mahenya-inĩ ma Tatu City marĩa maharĩrĩirio mũthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ ta njĩra ya kwĩharĩria mbere ya mahenya ma Standard Chartered Marathon marĩa makahanĩka tarĩki 27 mweri wa 10 kaunti-inĩ ya Nairobi. Ateng'eri magũire kĩharo kũng'ethanĩra matĩna-inĩ ma kilomita 5, kilomita 10 o ũndũ ũmwe na kilomita 21 gũkũ ahotani magĩtugwo na iheo ngũrani. Nĩ ka gũkũria iheo na kũnyitĩrĩra mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩ ta njĩra ya meharĩrĩria. Makĩria ma ateng'eri 5,000 ũmũthĩ matinda meharĩrĩria-inĩ ma mahenya macio mahenya-inĩ manini marĩa mekũhanĩkagĩra Tatu City gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru. This is one of the many activities we've organized in the recent past. You'll remember we had one major cycling event here that had very, very big numbers. Today we are recording equally big numbers. We had other social events, for example, the event that we had for CCI here when they opened their offices for their 5,000 employees. We had about 12,000 people here for a social event. Mahenya ikĩro cia kiromita 5, 10 na 21 nĩmo megũthiaga na mbere ũmũthĩ, ahotani magĩtugwo na ngerenwa ngũrani. 21 kilometer winner men, they are getting a complete 6-seater sofa set. Kũringana na Peter Gitau ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũharĩrĩria mahenya ma Stanchart Marathon, mwaka ũyũ marabanga gũcangithia mirioni 46 cia kũnora iheo, o ũndũ ũmwe na gũteithia andũ anini kwĩgwatĩra kothi cia kũmateithia kwambĩrĩria biacara nini. This year's marathon, we have several goals. One, we want to register 23,000 runners. The highest we've done in the past is 22,000. Also this year, one of the things that we want to do while working with Athletics Kenya is to do air quality checks. So what air quality checks do is that they raise the standard of our marathon for us to get more and more accreditation. So 23,000 runners and we'll raise 46 million shillings with those runners. Gitau ongereire kuga ateng'eri a ngathĩ cia igũrũ nĩmanyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa mahenya ma mwaka ũyũ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Tatu naguo ũkiuga mahenya ta ma ũmũthĩ nĩmarĩhanĩkaga o mwaka. We have some similar values and principles that we share, especially when it comes to engagement with the community, issues to do with sports, issues to do with health, fitness. Maya mauma meharĩirie maihenya inene rĩa Stanchart Marathon rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkahanĩka tarĩki 27 mweri wa 10 kaunti-inĩ ya Nairobi. Kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Mwandĩki mũnene kamĩtĩ-inĩ ya mathako ma Olympics gũkũ bũrũri-inĩ Francis Mutuku nĩ athing'ĩrĩirie atĩ timu ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra Kenya mathako-inĩ ma Olympics mwaka ũyũ ĩrĩ na ũhoti wa kũhotana ngoga nyingĩ kuona nĩ matabanĩtie meharĩrĩria makinyanĩru gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Akĩaria thutha wa kĩgomano kĩgiĩ mathomo megiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kũrĩ ateng'eri, Mutuku augĩte ndarĩ na nganja na ateng'eri aya gũkũ akĩmahoya meigĩre mũthithũ ũrĩa ũkamateithĩrĩria matukũ-inĩ megũka. Mũnyitĩrĩri rekondi wa mahenya ma mita 1500 Faith Kipyegon nĩ acokeirie ngatho NOC nĩ mathomo maya gũkũ agĩthing'ĩrĩria bata wa kuonjorithia kĩgĩna kĩrĩa ateng'eri mona. US, I think we saw the guys in good shape this time. I think we going to work together tusaidiane ili tuweze kuleta medali. Our main target ni gold medalist. Tunataka tuende tujaribu juu chini tuone kama tutaleta, because tunajua imekuwa muda hiyo medal ikikuja Kenya. It teaches us how to invest, and also for retirement you need to put something aside for your retirement. You don't have to work hard today and tomorrow you Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ timu ya England ĩrĩ na mwĩhoko wa kũhotana gĩkombe kĩa UEFA Euro mwaka ũyũ wona mahota Spain thĩinĩ wa faino ya ngucanio ici iria igathakwo mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Na England mahotirwo nĩ Italy na bao 1-0 thĩinĩ wa faino ya ikereka rĩa mwaka wa 2020 na rĩu mathing'ĩrĩirie megwĩka ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ ndũnahanĩka rĩngĩ. Spain nao maratanya kũiyũkia gĩkombe gĩkĩ rita rĩa kana na rĩa mbere thĩinĩ wa mĩaka 12 mĩhĩtũku. Ngucanio ĩno ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ceceni ya K24. You know, getting to the final back in 2020, you obviously don't think that moment could be topped, but obviously we're now back in another final back to back, which is history in itself. Nĩ tũgagĩeterera tũkĩone nĩ a megũtuĩka njorua cia gĩkombe kĩu kĩa Euro mwaka ũyũ, no ndirakĩmenya kana no wega tũrie mwerekeri wakwa arũgamĩire mwena ũrĩkũ tondũ timu yake ngwĩciria yarutirwo oro harĩa gabere. Niĩ ndakora ya Ngeretha kuma oro harĩa gabere, koguo na rũciũ noguo ngagĩkorwo. Reke tuge nĩ ngatho mũno nĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũgũcokerie ngatho ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthura tũkũmenyithie, na rĩu ngũgũtiga moko-inĩ ma timu ya Kĩgwa nĩguo makorwo magĩkũnengereria mũgithi Na nĩ njũĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkenerera ihinda rĩu ũguo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na wĩroreri mwega na ũtukũ mwega.